Mena Ria Kanau Ken Silva nimwe cia ngari iria ciumaga Nairobi igathie o county ya Meru. Na county ya Meru ni county ya bata muno thini wa bururi uyu. Irio nyingi niko ciumaga ngurikana rwimbo rwinirwo ni mutigaire Joseph Kamaru rwa urimi wa Meru. Handu igaga korwo ni mwanake ahikania kuria Meru. Na ndeto cia Meru kama waka ngethe ndangiciaria cithirane utekumuteithia na ciuria o ndumwe na mawoni kwetukira namba itu SMS 2248 na itari na mutongoria wa guthurwo county yothe ya Meru. Na nikyo rucini rworo ndina gikeno giamukira muheshimiwa Elizabeth Kairemia uria uthuritwo ari mubunge wa county gitekira gitagwo kiama itu wa county ya Meru na kiama kia UDA. Tunakethini wa studio nigetha twarie cia Meru, twarie cia Mount Kenya, twarie cia Kenya, twarie cia East Africa, twarie cia Africa, ona twarie cia thino ya Ngai odumwe na cia atumia. Mheshimiwa Elizabeth Kairemia, geithia Rũciinĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Mr. Kang'ethe na ndega ni wega ni undu wa ku invite aha Inooro umuthi Rũciinĩ ndacokeria Ngai ngatho ona ni kunjukiria na kundehe haha Inooro TV. Na ni ngucokeria ngatho nundu wa gwitikira guka na kurio ciuria. Ni wega muno, thank you. Ukwenda twarie Gikuyu, Githweri kana tutukanie ciothe Gikuyu, Kimiru, of course ndingiaga kwaria Kimiru tondu nikuo gwitu. Niguo. Ona Rũciinĩ rwa umuthi nkuga mugeni Ameru ona ngigeithagia othe aria marorerie Inooro muriega turiega ni wega ndenya one twageithika ni wageithika. Thank you, asante sana na karibu sana. Asante. Hiria tukwaria uhoro wa Meru turaria uhoro wa kundu kuhana atia, kundu gutari atia, kundu kuri andu a muthemba uriku, turaria uhoro wa Meru of course ora wa mbere kuga ni bururi mwega muno, ni place very good tondu kwina kahua, kwina mashani, kwina miraa, kwina waru, indo ciothe ni ciumaga Meru. Ona tigo indo cia kurima, ona kwina tourism ni tukorona Meru National Park na korona other tourism points kwi handu gukoragwo na thi cia rendi we kwina kundu kungi kwina mountain koguo andu ni mabataga mountain koguo Meru ni kundu kwega muno ona kwa tourism koguo gutiri kindu gitari Meru. Ona ndaigua kiuga Kamaru ne ugite angikoro ne agiakorirwe ku korore mwanake agiahikanirie ni agiahikanirie ku ona tugaga Meru guarantee ni 20 years tondu na atumia Meru ni ega muno guarantee ni 20 years. Neguo. Asante. No riu ungihugura na hau screen ni yo mwana waku Mheshimiwa Elizabeth kuligana na statistics kana ndarici ya borithi marauga county ya Meru ni mwe ya counties kana niyo tongoretie thini wa bururi wa Kenya na crime na maundu mo maramari na ciiko itari njaga. Meru County number 1, Lamu number 2, Kirinyaga number 3, Murang'a 4, 5 Embu, 6 Laikipia, 7 Nyandarua, Isiolo 8, Kiambu 9, Taita Taveta 10. Ni very regrettable kuigua Meru niyo matongeretie na crime no takahinda gaka ni undu wa ngaragu iria iho thaa ici andu a Isiolo tondu nio marithagia ngamira muno koguo maraingira mwena wa Meru makinyanga migunda ya andu koguo riu ni maratwika provoked riu makanjiriria kurwa na kwina boundary thina wa boundary muno. In fact ndirahoyaga just recently atongoria itu a Isiolo na Meru manyitane put this thing to an end. Tondu tutura kuga ona president ni ari kuga riu boundaries na andu matige kuhurana ofuri koguo nikio ngwiciria girehete crime na ona ndauga kwina irio nyingi kwina ni tukoragwo na urimi mwega Meru
kwina kundu very dry semi arid na koguo tikoragwo na irio na ta riu kwina ng'aragu ni gitumi kirehete wici muno matura-ini wici wa pikipiki wa boda na ona indo ingĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩyo tondũ andũ aitũ ta kũu mwena wa Igembe kũrĩa niĩ nyumĩte biacara itũ ĩrĩa nene nĩ mĩraa nayo nĩ ĩromire nĩ ũndũ wa riũa climate change so maũndũ macio ngwĩciria nĩo marehete maũndũ ta macio lakini ti andũ oru ti atĩ nĩ makoragwo na ona njugaga andũ makiuga twĩ very temperamental lakini tũrĩ andũ ega nĩ mathĩna mokokĩte ngwĩciria nĩ makũthira thengio mũno njeragwo mwĩ our cousins muno ona tugaga riu ithuĩ twĩ east na inyo nĩwe ĩno riu tũreigua tũkenete tondũ nĩ tũrona mountain riu nĩ ra twikithwa level tondũ tũrwaga no matunda makarĩo na mwena wa west na ithuĩ tũgatigwo ũguo no rĩu nĩ tũrarũa mũno mountain ĩyo ĩgũithue biũ gũkore gũtirĩ na west na east na tũratĩrĩ Mheshimiwa Elizabeth Kayemia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire hĩndĩ ĩno ya campaigns uge campaign kũu Meru uge campaign ona nja ya Meru tondũ ndĩna matĩ nĩ ũrakiumaga ona nja ya Meru gwethera President Ruto kura nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire in fact horo wa campaign ni murito na kindu kira ndirathomire number 1 ni patience it pays patience muga hata na iko patience gukiririria gwĩcia gweterera ũguo tondu mathina ni maingi mundu ria twikire ni airuta ni mutongoria wa kundu riu hospital bills ni gwa kuriha ni guteithiriria kuriha school fees ni uguo na maundu mothe mathina riu ni utwikire ni maku na no nginya uthikiriria andu othe ndungiaga gukorwo wi patient ugikorwo nduri na patient wi musiasa riu ni wora no nginya uthikiriria andu after all ni othiete ku represent koguo ungiaga kumathikiriria riu ni uramenya riu you are not doing your best so hau oro wa besha ana ndirahoya Ngai muno ndiura tugwika tondu kwina expectation nene muno o mundu na arenda besha hĩndĩ ya campaign o cia kuheo tu bure so auratha ngikena muno andu mathure mundu tondu ni maramenya ni akumatungatira wega tondu horo wa besha riu nikio wiguaga ajumbe angi mathiaga makamba kurikava iria marahuthirire tondu besha nyingi muno ni ihuthagirwo hindi ya campaign ona nikio ingienda muno tufuatiririe mujadala wa kuga riu ni tugaga campaign money anga ni several millions muno ndigwiciria ni koragwo na audit kana gindu ya kurumirira maundu ta macio koguo riu gakorwo ni mashindano ya besha andu a mashindano maundu maria ugwika but ndacokeria Ngai ngatho hindi ino tirari thuku muno andu ni mara ona rayaga besha kwa mundu no bakathura mundu uria mareciria niwe mwega riu we ugo promise andu a Meru utongoria hana atia we wi mutongoria muthemba ũrĩkũ ni kejuge servant leader na ngoretwo utongoria-inĩ wa siasa na ona maundu maingi kanitha-inĩ ikundi cia atumia corporates koguo ni ngorete ndi mutongoria in various places na hindi no ndĩreciria no nginya riu tuitaniria when you are representative no nginya riu ukorwe we ni wo maguthurite umarugamirire so ndenda gukorwo tugicauriana maita maingi from ward level tukathi constituency na horo tocio tondu onokorwo ni njui having been politics miaka ta 10 uguo riu tondu ndageretie 2013 na ngigeria 2017 no gutiri number 2 koguo hindi no niro Ngai aronire niyo endi yega riakwa ria gutuika number 1 yani ugeretie maita meri gukiremaga ria gatatu Ngai aroiga aragutemera njira yes good na ngoragwo first time ndari number 2 second time 2017
Our first woman rep are Honorable Florence Kajuju. Dari namba 2 yake. 2013 ukamuhiki ungi mwega muno Her Excellency riu Governor Kawira Mwangaza. Koguo ni akithie namba hanu Kajuju agituika 2 na ni ngituika 3. Negua. Good, asante. He mundu rajira oikaine muno ta Mama Safi. Ni kweri. Na niguo Mama Safi. Njitagwo Mama Safi. Actually ona kwina andu ingi muno matwairi to yakwa. Miru njitagwo Mama Safi. Mama Safi. Njitakiri ona ni rugwete Mama Safi. Ni wega, thank you. Ni wagwete horo wa governor wanyu Her Excellency Kawira Mwangaza. Yes. Ndaririkana counties iria cire na governors atumia. Litarere atumia ni mwathie mbere muno anga. Actually tuthiete double tondu 2017 mari 3 na riu me 7. Koguo ni turathie wega atumia na ndakenera undu ucio muno tondu kuringana na ura tutwire atumia matiakoragwo mari mbere muno. No gikuyu ni njiguaga kwi wa makeri kana mundu to ucio ari cibo hindio ari no nginya akorwo ari mutumia very tough atunyarire muno ni amunyarire sorry no she had to do that tondu agire gwika uguo ni mukinyangire muno tondu hindio atumia matiathanaga na horo ucio ni wathire mbere muno ona riu tutina kinyara turenda gukinya 20 after the amalgamation 2010 ni maigire no nginya ona parliament corona 2/3 gender rule ruthuri 3 ya mama na ona tungiaria mari parliament te constitutional todo dikinya ne irie by the way yes so no turathi na mbere na president witu ni araugire we ni agukinyithia 2/3 ni akurehe subject iyo ringi ndarikana tukilobby no tugika formulas nyingi tugitwara parliament ati mathure ni iriku riu marona ni suitable neguo ndehuragia muthenya ungi oguo ngeciria ndeika ni kuonania ati uguo atumia hingi marathurio governors gukira hindi iyo ingi niki kiria yumiria haha okay ni guka hau tondu riu kuringana na riu uraiga ri ani ndarikana kwi mutumia ungi wetagwo Ciokaraine uko Meru kana Mukomukango mimi nilimuona Mukomukango alikuwa msiasa mwanamke baba yangu ni msiasa alikuwa anakuja kwetu kama kila siku nilikuwa nashindo huyu mama anafanya nini kwa siasa hata mimi nilikuwa mbaya namna hiyo lakini sasa kwa akili yetu tumeerefuka tumeona wamama hata ndio wanafanya kazi kuliko wanaume kwa sababu hatuna ile corruption sana wajua mwanamke anaogopa shame naigua gathoni itondu ena ciana egwa riu ndirathi kuia riu nyandikwo riu ciana ciakwa cinyonage hau koguo ithuĩ ni ona mind itu gwĩcia ni andu ana charingri tutikorwa na ufisadi muno tikuga ati gutiri no tutikorwa na mind iyo sana so andu ni maronire atumia ni mararuta wira wega na no amenya atumia ni turutaga mawira kwa hali ya juu sana ongiaragia nawe ni ndato kwina irio ku muchi etwana ni tuthire cukuru na maicio mothe na ya mutumia koguo ngwĩcia ni kiarutaga wira ona atuika mutongoria gukira better kwi anatho maigaga multitaskaga na gwiciria horo ucio tundu nwa mumbire koguo na wathurwa mutongoria handu maundu macio no uhote gwikania maingi at the same time thengi mushimwa tareka tumenye wira wa kuni uriku wira wa mubunge mutumia wa county ni uriku nigetha tutigacemanie nawe tugwetie mai kana tugwetie bara na hiti ciaku ona ni oria kiuria kiega thengi tondu andu aingi matio role ya mutumia mbunge woman representative na kaingi ria manjiririe 2013 metagwo flower girls tondu ri mationa kana wina wira mararuta otherwise woman rep ni mbunge ta yangi koguo kwina oversight representation na ni maundu matatu o ta abunge yangi na gutura mawatho na legislative na gutura mawatho so hau number 1 ni uguo no koguo ni agiririe kwaririria maundu
o bunge tigo kiratu itondo mutumia onake ni mugi otara mũndũrũme mugi ona ria Ngai athurire andũ male and female koguo agĩtuĩka andũ amwe kĩakiri but our roles are different ura tuĩkaga ndingĩtuĩka mũndũrũme nago ndũngĩtuĩka mũtumia roles. You know what I'm talking about. Rĩu wĩra ũrĩa tũhetwo mũnene nĩ kũmenyerera tuge the vulnerables andũ ta tigwa atumia arĩa makwĩrĩirwo ciana iria ciĩna thĩna mũno na andũ arĩa mena mawathe koguo wĩra ũcio nĩ wo mũno wagĩrĩire gũkorwo wa woman rep no ti kuga atĩ ndũngĩhota gwĩka kĩũndũ kĩngĩ ono waweta maĩ nĩ ma county government no ndingĩhota kũrehe maĩ ndingĩhota gũtetera maĩ of course parliament no njuge twakĩrwe dam tarĩu rĩu kĩna ng'aragu ĩno rĩ ndirarigwo nĩkĩ o mwaka mĩaka 60 no tũrauga ng'aragu. What is the problem? Na andũ rĩu nĩ maogegire mũno no can't we do dams na kweja ta kũu Meru nĩ kwejetwo no itijiganu so ingĩthiĩ Mr. Kang'ethe no ngoe he milioni 3 nyenjere andũ aitũ maĩ ti kuga atĩ nĩ kũhinge ndingĩhota gwĩka kĩũndũ ta kĩu ona ndawa nĩ county government no ingĩthiĩ handũ rĩ nyone ciana ciĩna minyota rĩu ndirathiĩte raundi iyo ngeaga cukuru irio kidogo tu ile ningeweza rĩu ngakora ciana ingĩ ciĩna minyono tondũ nĩ ũrona rings mitwe yao ndingĩhota no thiĩ either ngũre kana njĩre arata akwa arĩa mena ma-chemist mandeithĩrĩrie ndwarĩre ciana ndawa no ndũngĩkira uge atĩ ũcio nĩ wĩra wa governor ndingĩkira gũtirĩ wĩra ũtarĩ ona korwo no barabara tondũ barabara either nĩ county government kana ona national government koguo ingĩona bara njũru rĩ ithe to njĩte mũbunge niĩ tondũ ndĩ wa Meru yothe angĩkorwo nĩ Mbũri for example njĩte mũbunge wa ndĩmwĩre bara ĩno rĩ ndĩrerwo nĩ andũ aitũ atĩ nĩrenda gwakĩrwo yũke tũthiĩ treasury kana kũrĩa gũthiagwo tũthiĩ tuge bara ĩno tũthondekerwo so there is nothing mutumia atangĩka woman rep onokorwo jurisdiction yakwa nĩ vulnerables good rĩu reke tũke harĩ agenda yaku kũrĩ county ya Meru na kũrĩ andũ a Meru arĩa marakũhire gĩtĩo kĩnene mũno mheshimiwa Elizabeth Kairemia maragũthura na kĩama kĩa UDA kuma kũrĩa Tigania kũrĩa Igembe Imenti acio Tigania Igembe Imenti marauga ithuĩ ũrĩa tũrenda nĩ mama safi na agenda ĩrĩkũ nao. Thank you na ndikũhuruka kana ndikonoga kuga thank you ke andũ a Meru nĩ ũndũ wa confidence nĩ mararire bona mutumia ũyũ nĩ kũhota gũtũteithia so ndagwa thank you ibwega Meru nĩ tũba kũnthura kagita ka na nteburi nganthi kuna kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩa marandĩcirĩtie na mũno ndĩ mutumia nĩ ndona kwĩna thĩna tondũ anga nĩ tũlidete maũndũ marĩa matarĩ mega mũno ona teenage pregnancies we are number 2 na teenage pregnancy kiraimu number 1 teenage pregnancies so ndĩrenda mũno kũmenya nĩ ndĩramenya kind of nĩkĩ kĩratũma ona teenage pregnancies ũke mũno nĩ ũndũ wa thĩna ũguo tũrauga na lack of knowledge koguo niĩ ndĩreciria kĩrĩa kĩa mbere ona kwambĩrĩria gũthomithia ciana ciĩ primary school kuma standard 5 of course nĩ tũkũnyitanĩra na Ministry of Education nĩ twaugua andũ gũtiga kũruta wĩra tondũ ti jurisdiction yakwa koguo ngũnyitanĩra na arimũ na arutwo twĩke counseling kũrĩ ciana mũno acio rĩu marenda kũmachua koguo nĩ kuma standard 5 hau tũmarutane life skills ona andũ sorry to say no andũ a border they are the biggest culprits nĩo mareka maũndũ macio tondũ rĩu marakuwa airĩtu aona nĩ akũmwenda agũthiĩ agĩkagĩra breki rĩu ekĩra breki nĩ mũirĩtu agwĩka ũguo
Akinya destination ti uguo. Nĩ ũhoro gũthira. Nĩ ũhoro gũthira. So na maũndũ macio no twaranĩrie na anake acio ona tumere they should be more responsible. Tondu actually I have an experience we kana ndathomithagia very vulnerable. Kahituka wega tondu gatete cukuru ngigacokithia 7 koguo agithie 8 gakihituka covid kiingira magikara miaka iyo meri iyo maikarite aicoka form 1 kari pregnant no ndacokerio na thirikari gatho tondu ni metikiririe ciana guthoma me pregnant gagithoma riu ni karaheirwo kana but now twathi ndenda gwatwara somewhere mwana kurua wega riu acokerwa ni na cukuru ngirwa aca no nginya tu get in touch na ithe wa mwana uthi kumuria aca kana kauti gakwa koguo nurona riu mwiritu is very vulnerable na nikio ndrega no nginya menyerere mwiritu menya twana tu ara tukuigwo macoke cukuru tondu riu they are so vulnerable ona ko mati wako muci riu nyina ndakota kurora mwana na mwana ucio ungi tondu ni mwana wagia mwana mwana wagia mwana koguo na mami riu no nginya thie kurimia kana gwika maundu mangi niguo mweshimwa so that is one of my priorities good na ne jaga icio nejo no guthi na PW na cio tondu ira jereire tijeka muno koguo ndirenda kumenya ura tungihota cikoragwo ci properly wogapi PW andu ara mena mawathe PWDs okay na oni marenda uteithio muno tondu na nyumba ciao ri iria maikaraga they are not very good ni cerete kwingi na gona itikinyete standard koguo hau ni ku press government meke maundu megega ukira tondu mutumia fund ciake icio cia gov itihota kumenyerera na riu tondu ni inywe muna thirikari kiama kianyu nikio okay kiratwatha ndacokeria president gatho muno na deputy president ni undu wa guteithiriria ithui ara twarugamite na kiama kia UDA kwanja nganendete miru muno ogete miru maita maingi muno miru ni oka so ona kenda mucokeria gatho tondu ni andeithiririe gukinya hau nginyite riu good heno ndu wa gweta ndaigua ta ngugia concern tondu no waria muno horo wa girl child yes boy child nake ni ndaigua ta uguthie mwana wa kairetu muno kahina no acha ti ati ndathi mwena wa mwiritu muno mwiritu ni gutuika vulnerable no airetu ni mathomire ona gukira boys ndio niki too much lakini ko witu ri muno ko wigitu yigembe ni undu wa mira ni cash free I mean quick money ni uguthie ukena mira igana uguo 500 shillings kana ona ngiri we kuringana na kira kiho tigari tondu kwina ngaragu gutire na kindu thaici no normally no kuona riu ni wamenya ni na tubeca turoka hau riu ndirenda kwariria ndimere iyo cio utajiri ni kugiia meciria koguo ni mathie na mbere na ithomo tondu tariu ni ndrona riu gutire mira first of all ni ahingitwo toko riu ni kuma ni undu wa climate so ukarely na kindu kimwe muno ri kiathuka gwika atia koguo no nginya riu twike seminars iria ngugaga kuma primary riu no twike ingi cia secondary kana kwira boys memenye tondu ona ndrona ta self esteem yao yagwire na nikio kwina a lot of drug abuse na crime ile okugaga riu nuko mundu riu boy child ni agire riu gatwika like useless but riu no nginya tumathomie tubere you are still a man na ni wega no kujokia hau mwashimi wa mama safi ni wega njira mwiroreri ati ni borithi marutite mathafu statistics makauga ati mero ni ona bemo na crime koguo tinde tonde tungira tondu he mundu uranda kuhura haha na message ni mathafu momete gwa borithi ni mo maroiga oguo ndiuragia atiriri mwashimi wa mirare is it a curse or a blessing
Actually, kiuria kiu ni kiumu muno tondu is kind of both. Of course, blessing tondu ni kindu kirahe mbeca na studies ni ithondeketwo muno ikonekana ati drug ni stimulant. Ni ta kahua gakadiranywa kana gacai ugagacabunra tu, so it's not ndungiona mundu akigwa ni undu ni arire mira or something like that. Kwa ni blessing ni undu wa mbeca. It's a curse tondu riu nurona anake itu riu matirathoma muno tondu maramenya hena mbeca cia haraka, quick cash. Ta riu kwina thina muno ni undu gutire na quick cash iyo ni undu wa climate change na maundu maingi. Ona riu ndireciria hakwa ni ria ndahikire ku my father in law ari na 10 acres na 10 acres icio cina mira na akorwo wika riu ena anake mugwanja to nginya riu maganie na anake acio mugwanja riu mena anake koguo na riu space ni kanyumu ni gatweka kanini gathi oria kara makete oria andu marathi ri noguo riu mugunda eranyiha na nikio ona ndiramenyerera muno widows muno ku gwitu no kuothe noguo ukorwa na thina tondu anake riu marona gacamba gaka ri atirajigana riu makaigata nginya nyina ithe rere akuire tondu ithe no koragwo ena authority. Riu ithe auma ho riu nyina ona kena akorwo na thina na brothers icio igatwika riu ni kuruira tondu riu mugunda ni unyihire. Koguo ni a bit of a curse and still a blessing tondu ni mumera mwega ungituretera mbeca no ona ni twagiririe guthoma tumenye uria tungihuthira mbeca icio tondu hau hangi ni onyora wena thina tuti ona ukorwo twina mbeca nyingi tutiramenya usage turathie kunywa gacohi na something else na nyama thego mushima masafi kiuria wacokia wega muno. Ni wagweta ni kumu na to Meru tu Kenya burani yaregire dio ni kigwathira na mbere riu ri na andu ni ahutu mureciria ate muri tatongoria kwina alternative tondu maundu maya ni mariera there is nothing we can do about it. No ona taira rira turari bunge iyo ni erari subject itu ya ira nduraririe maundu ma drought muno na tondu no ukivanga maundu no nginya ukorwo na short term na long term na this is about the time twiciria tungiri riu tunu tuona fi uri mbura no yage ona tiga miaka 3 riu no yage ona 5 koguo no nginya tumenye niki tungika permanent andu agutwarira indo irio icio ciratwara na thengio president witu ni undu wa kuheana icio no tijiganu koguo riu ta north eastern uramenya riu ni kumu fiu ona ngamira na mburi na ng'ombe ni irakua na riu turauga ona itwarirwo nyeki ona animals icio itwarirwo nyeki tige gukua no tuthinje kwina solutions iravangirwo haha no kira turaumire nakio muno ni mai irrigation tondu mbura no iriura koguo we have to have a permanent solution. Riu permanent ni irrigation andu mahande tondu andu ni active utire mundu muthayo ya guku gwitu riu migunda ni a victim tondu ni ndimaga ku semi arid niko ndi na mugunda ona ngamira ndatigire cie kumwa kwa muci koguo thina ni ngiaria ni ndaria na experience. No mai magire tondu kundu ku ni fertile side ya tigania there is also a dry spell washo maganite na isiuru ni migunda minene no riu gutiri na mbura koguo gutiri kindu kirego nego koguo mai ma kurima ni priority na ndireciria thirikari no itu ya UDA ndireciria Kenya Kwanza ndireciria muno horo ucio Saturday no turathie na ku Kirinyaga ku commission dam ino yako na Jubilee ni turathie ku commission na I'm hoping ara hangi turathie riu ni Meru tondu ni mapete out kuria makekira nara ku cirakwo
Tarĩu ndarĩ cukuru ndĩramatwarĩire irio matirĩ na maĩ ma kũruga kũtigania East. So of course no nginya ũgũre rĩu maĩ matwarĩre at least in one tank. Nĩguo. Good. Haya, ambia mama Safi mugeithie muno, geithia maito itu. Najua tulizoeshwa kuwaitanga maito. Ni maito. Ni kwa mama Safi ni kwaja aingĩ manjitaga mam. Nĩguo nani mawe mam. Ati geithia maito muria na mubango ũrĩkũ kũrĩ twana twa street goko Timau. Uyo ne Kanyinge kuma Timau. Thank you muno Kanyinge. Timau nĩ ũkoraga na Gĩkũyũ aingĩ na nĩkĩo njũkĩte ha Inooro njarĩria andũ aitũ a Gĩkũyũ na Mĩrũ. Street children nĩ ũndũ very difficult. Ona kwĩ father ũkoragwo nao na andũ aingĩ mageretie muno, but nĩ ũndũ wa kũrerwo in a hardship ukumacenjia gũtikorwo kĩndũ raithi. Kwĩ mũthuri wĩ kũu Maua na nĩ nyonete a transformite ciana icio tondũ wa maiga no nginya ũmarutane skills tondũ kũmatwara home na nĩ manyeretie freedom ĩyo nĩ kũrora kwĩ thĩna maikaraga makiũraga tondũ mamenyerire freedom ti gũtinda kĩrwo ũkĩrai thaa ici agathiĩ mũkarĩa thaa ici no tũrageria na nĩ gwarĩrĩire na MP tondũ ũcio nĩ wĩra wa women rep the vulnerables acio. Good. Hemu ta Kinoti arĩ bũrĩ aranjĩra geithia mama Safi. Thank you. Na nĩarakwĩrorera Kinoti bwega. Aya, good. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra ngũri ũhoro wa ngucanio ĩkoretwo ho ya mũhaka gatagatĩ ga kaunti ya Meru, kaunti ya Embu, ona kaunti ya Isiolo no mũgucanagia. Kuna kĩhonia kũngĩkwo atĩa nĩgetha ngucanio ya boundary ĩtuithanio? Ndirarikana boundaries commission yarĩ ho ya kũrehe andũ amwe nĩ mathiũrũrũkĩte makĩoyaga ideas nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo na ngucanio icio cia mĩhaka. Na ndiretĩkia kwĩna solution. I've been there for mweri ũmwe koguo ndina research wega thĩna nĩkĩ no nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na nĩkĩo ũraigua crime ĩyo. Ona tiga boundary ya Isiolo na Meru no na Meru ũgĩthiĩ mwena wa Imenti na Tigania around Rũire hapo kwĩna no gũkoragwo na ngucanio tondũ ũyũ araigagwo niĩ ndĩ mwena wa Imenti ũyũ ũngĩ mwena wa Tigania but niĩ ingĩũrio so long as nĩ ũkoretwo na taito yaku ndiramaĩnisha kũrĩa ĩrĩ tondũ mũgũnda no waku ũrokorwo mwena wa Meru kana wa wa Tigania kana Rũire that side no wega. No boundary ya Isiolo na Meru rĩ ti boundary mono tarĩ tũrauga rĩu ngamĩra icio ciroka na andũ aya maroka na ngamĩra o nĩ makoragwo na mũcinga na Meru na ona mwena wa Egembe North koguo tweire bara tondũ arĩa mokaga kũiya ng'ombe rĩu mokaga na mĩcinga. Mwena wa Meru nĩ twerire tũcarende koguo nĩ macarĩrire mĩcinga yao. No mwena ũcio ũngĩ maroka na mĩcinga koguo tingĩhota kũrũa na rungu na mũcinga. In fact funny mũthenya ũyũ ndathiĩte gũcera kũu makĩnjĩra mama nĩ ũkũtũrehera mbembe tondũ nĩ twaninwo nĩ andũ aya moya ng'ombe citũ ciothe. Ndamenya mbembe nĩ kũmũrehera. That was naivety tondũ mbembe ndiaminaga mbembe ciaminaga something else. Ndanyita mbembe mbembe na niĩ tondũ ndiamenyaga lugha ĩyo rĩ mbembe ngũmũrehera na ngunia. That's just a joke but kwĩna thĩna mwena ũcio wa Egembe North nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe. Koguo nĩ tũkwaranĩria post nĩ ongereirwo MPs mararuta wĩra ũcio wega no nĩ ngũmaririkania. Thank you mũno mheshimiwa ngũcia twambe tũikĩrie nĩgetha ũkĩreherwo kĩndũ stimulant no tĩmĩra.
Natasha kirento guthina mbere na kurashuria iria andu maroria studio. Tuna Mama Safi, Mheshimiwa Elizabeth Kairamia, mũmbunge wa guthurwo county ya Meru na tigiti wa kiama kia UDA. Titagoko Kumaru. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Murimi oregerila IPM makureheire Mazao Flourish ni fataiza ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Goshaiga witogo shai kamoche durehemu avocado twade goku turahanda mite ni mugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kondo goko tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na zitima ne weno naguo thogora ri tutinangetie tugatinangia ginyagia 195,000 only. Tosherero iro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Ingĩenda kũmũtisha inyuothe no hote no ningĩ ndĩrona ndigeke ũguo nĩ ũndũ waku. Ni maundu ma family na guku kwina andu aingi ni twaririe thiini Kritika tumia madam tiga matharau ngore gwi gutheru ona ndakora kwina giko ndakora ukugwa kwa ndukurara ndikwandika githayo nie Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV studio twina Mama Safi. Mheshimiwa Elizabeth Kairamia, mũmbunge wa guthurwo county yothe ya Meru, kuma kuria tigania Igembe nginya Imenti na tigiti wa kiama kia UDA. He kiuria kiroka ha mheshimiwa na ndiyo no reke nie ngorie tondu ni kiuria kia mwiroreri. Uhoro wigie kuruithia tuiretu. Oh, that's another point gwenda kurehe. Ni kuona nyonire ndirathi mwena ucio ria tukwaragia uhoro wa teenage pregnancy, uhoro wa FGM, kuruithia tuiretu. Iyo ni agenda kwa nayo. Ona ninajiririe tene ti ndirajiria ona last year riu ndronire gwita tuiretu ndimere matekarue ringi ni korwa difficult tondu ni maiyawo ni angikorwo riu mami wake kana showe ni arenda aruire no kona no anyitwo na kihinya na atwarwo kana indoctrinatwo erwo maundu maingi matari mama koguo ndĩrecirie next stage ya gwĩka nĩ njĩte atumia acio maruithanagia koguo ndametire na no ndĩrathiĩ kwaranĩria nao no kushangaza ndiramenyire nĩ kĩbiashara
ona kuruithia iritu ni biashara. Ni biashara. Kwina broker. Mwiretu umwe ne ngiri. Broker na akaheo 500. Koguo to nginya ethe iritu ingĩ ya gutwara. Koguo ndirariria nao ona kavade ma engage riu ma tweketa support riu ndimaheaga stipend tondu ngwiciria mbeca icio nio marenda muno so that riu matige kurua. Koguo ni ndiramitire na in fact ndaoire ka documentary kind of ura manjiraga ura mekaga. Koguo as time goes ni ngwiciria ni kurehe riu wigua ura maugaga no ni geretie muno. Yes, thank you. Undu uyu wa FGM ndurona ta okorwa na culture tondu kuri andu magwa culture yao. Actually that's why I took that step. Tondu ndonire ni culture. Ona president arugama iga 2022 ni tukunina. Ona gutwara mundu njera. Oro ucio ndutikuri ta kwe kairetu ka hau hakwa. Ngirwo kairetu kana ni kararuithirwe. Ona ngirakara muno ngiona riu ona ndatwara nyina kwa borithi ri tondu ni akanire no gatware thibitari menye kana ni karuithirwo kana gatari. Riu akijira aca ndiaruya ndagatwarite kwa aunti yake gucera. Riu ni uo mereko. Riu mwana akerwo ni athi kwa aunti gucera kumbe oro ni uthirire FGM. Yeah, so ndonire ni culture na culture ndingithira overnight. Ona ngitwara bothi ndingithira. Koguo riu no nginya uthomithia andu nginya ma change attitude. Toru riu turaiga atumia nio marathurwa ni undu riu andu ni maramenyiria atumia ni marahota gutongoria wega. Na riu maru ni maracenjirie. Riu na mutumia akirugama ndakwaga kura ni undu ni mutumia. No korwo kwina ka small araga kura tondu uyo ngi maracindana nake ni aroneka ta no tha kuruta wira makiria. No ono ucio riu FGM no gwegithie guthiraga ora turamathomithia turathomithia acio mararuithia tuga form gikundi riu ukamethera something income generating tondu broker icio riu itige roro wa kuburuka airetu marua macio. Good. Bishop David kuma Meru Makutano aje agogeithie. We value you, Mama Safi. Bishop David from Meru Makutano. Thank you, Bishop. Mundugu rajira gogeithie rajira mama wa nguvu Kengwete Mugongo wa Muga FM. Aje asalimia Karambu mama wa nguvu. Acha turutana nawe. Riu ndatheka tondu ni nyonaga Mugongo ngatheka ona taugite kindu tondu maundu make ni matheka tumwitaga mheshimiwa kana Kengwete ni vile unashikwa na Holy Spirit wajua unaongea tu so sengine anashikwa anaomba hivyo kwa mheshimiwa na is a comedian in other words ni atuthega thakaria muno ndamugeithia ndangukethi tu baba kwa gukethi ari kule radio ni itu ya Meru FM. Yes, hena mundu rauga uhoro wa drought starvation in Kenya. It's high time leaders encouraged Kenyans to plant trees every time it rains. Yes. Also, we need, as Kenyans, to spare fertile lands. Au no wega muno. Ria ndiraheanaga irio. Ndirarorire handu ndona ena irima. Kou gwitu kwina irima muno. No most of those hills ni bare. Ni nyaki tu kana andu ni marageria kuri marima. Koguo that's another thing we need to do. Kuruta andu mahande miti. And I promised akwa ni nigugetha miti ya kwehaga andu. Ona riu mangiuka ni urenda tha ici Meru. They know we by the way ni ndagi obisi ona tahetwo obisi au Inooro Stadium na ni ukuona after dispensary hadikito Mama Safi Center koguo hau ni ndra magira andu ona riu ndethaga koguo ngiuka hau Meru ni gukuhe miti ya kuhanda niguo kwaura ona ndahetwo ni Safaricom by the way ndingi twacemanire na mundu ndio methaga maybe atongoria ngirua niki ungienda ngiuga ndirenda miti
tondu kuu ndimaga ni very dry na ndirenda gutuike forest Neguo. Koguo ngeo mite mingi muno ni Safaricom na ngeana na kuu na ni mahandire fruit trees na inya ordinary trees. He mundu rakena ni gukuona Inooro TV aranjira Kamau era Mama Safi hongera ndingerigire ne kumuthura ni arugamireire miru wega so far no muri atiriri aturehere mbeca cia atumia pesa ya mama tunagojea atumia mangimenya ora ndimabangire mbabangire muno na mbeca icio cia gafu ni nyinyi muno koguo have to find a way ona ti cia gafu tondu kwina mbeca ingi cia Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund koguo riu ungikorwo cieho na gutire mundu akumwira cieho na ora those kind of things ingikara hau riu ithuhathirwa maybe by few people koguo cia gafu nacio ni cia iticokagio ni grant no ici ingi ni uramenya iri cokagio no iticokagio na interest koguo no ubange grupu iri orona no icokio na to interest tunini kana ire wajiririe na ku bottom up policy itu ya UDA umokokerie riu makinya riu stage njega riu no matware Uwezo Fund koguo niguo ndirabanga uguo ara down few tumahe cia buri maikurukura ndimethera acio angi group iyo nayo methera icio ingi uguo no nginya andu makome group no nginya andu makorome group because njira cia kubangania andu individuals ni hinya muno koguo group niyo njega na ora ndirenda gwika ngai akindeithagia ni riu tikwehana ona okorwo ni mekaga table banking no rimwe no hana table banking mundu oya agathia kare fees koguo riu ndiraciara so I want twajirire ma project koguo no oya becari at least ni iraciarana andu akweha wekio kiundu na ciage guteithia neguo mwesh Mama Safi table banking irutaga wira atia table banking ni rito turajiririe recently no ni twireho ikundi ni tanire ajajiririe ri twekaga table banking tene ndikairitu kind of mbere yambiririe as merry go round atumia moka magakurehera angikorwo ni thaburia gathani agandu guteithania giutumia uria twajiririe tene merry go round twikinya riu handu ha table banking kuruta mbeca tukaiga hamwe umuthi twathania cigana 10,000 ni amarenda roni ni njoki ni nkatha ni karambu makaheo na magacokia na interest mwisho wa mweri na interest nini tondu ni no citu no ni gukuria turakuria mbeca icio so ukarihana ka interest tuge na 5% tuthiangite oguo ri andu ta faulu makiuka makiajiria riu kuhe group icio no itiari cia andu 15 uguo not less than 15 or so no not more than 15 sorry yuka KWT niguo ciambiririe ciothe kuhe riu group icio cia tumia mbeca riu mathi makajiria biashara kana maeka maundu mangi no generally ni cia biashara income generating koguo hau ni uri table banking iruta wira mukaiga mbeca muri atumia riu mukaheana runi table banking ni atumia ati atumia ona young people riu ndrona mareka youth riu ni mareka maundu ta macio kurehe mbeca riu mwisho wa mwaka ri uratwekaga kana uragwikaga ona riu mukagana interest iyo kila mtu akaewa dividends cetwa dividends na nio ndenda ku encourage andu muno ona president witu neugite at least ni akirete maundu macio manani muno maguseva turasave twinaki mwashimwa riu ona shiringi 2 mutumia oyo redia nyanya thoko-ini kana kindu ta kiu whatever you are doing cia kuria ni igaga no tutigutura uguo my dear na no turahoya ni turahoya na mbura ni kura na Ngai ni aguteithia ugire tere ndio niki twekire ni climate change twathuki ni wangari atindaga hatwira professor mete tutiaiguire kusema kweli hata mimi ndoragia niki wangari aririe anga climate change no riu tutiare twa experience kogwa na ona vocabulary yo ndiamenyaga niki ni njigua rutondo handu ratemire muti kabatangi au uthio hande ungi hau
Udio hande. Mutidate mire na gecina makara. Une de ona ndahitirie. Ndiye ndiye kuona makara yo na ngari kwa ri is a catch 22. Bakuruga rake no ko that's why we need to hade mite mingi. Neguo. Tuone ngo cia kuruga na inya ona makara. Tuikara na mwihoko ati ni gukwagira. Ni gukwagira. Undu mwe muratwiriire mugika campaign andu a UDA ni Hustler Fund. Yes. Ni ama kana rari ruga ya campaign. By the way, president no kumwita muthe ucio no muthe to ni njitikite maundu o amwe no ngiaria ri ndonaga korwo we na passion muno we wika maundu ena passion ye kuona mukenya ni agira maisha make ni matwika megega na Hustler Fund yo ni ama pio agire ni akunenganira 50 billions 50 billion na nima ni ako beshisho ni kuoneka where there is a will there is a way ninjitikitio nani to ninyonete ona maundu mara hotete gwikari ona ndarora thutha ngoria haidama ninjiria atia no ugikorwo wina passion gutiri kindu tangiachieve koguo ni agwetha ona ni turutitwo muno ni muthe PS TPS economist ndi todo no uge kiundu no ndramenya ora ukinya hau so Mr. D ni okete maita maingi ona no okete ginya ku Meru agatwira uria mara intendi ku reach that goal economist no imatara shiringi koguo ni atwirite ma uria tukuhota kureci mbeca icio cia Hustler Fund no rai ku manage good haya atiriri kai he kundu gutakwa title deeds Meru todo gero haga keleli muuliza mheshimiwa kesi za mashamba ya dhao Momoi watu wananyang'anywa kuu ni kwa gugaga ni kokoro na bara na mwigucanio reke njuge ugo ti bara muno tondu gutiri na title deed ku Momoi ni Tigania West na ni kundu kumu however mundu no nginya akorwo ni oi hani yakwa na ni in fact ni ndahoya thirikari muno emahe title deeds tondu mahe title deeds gutigakorwo na migucanio ringi urokorwo wi mwena wa Ruiri oimenti urokorwo wi mwena wa Tigania West it will not matter tondu ni ugakorwo wina kanyamu gaku legally no riu muratinda magigucania aca ti waku anga ni wakwa anga ukinyite haha ni orarehe riu criminalism iyo uraiga ni number 1 ira borithi maroiga riu ri kuria Meru ri turamenyerete na gatheti ndona ikiuga ati the battle of titans Kiraito Murungi Peter Munya na riu nikorokire Kawira Mwangaza na Linturi Linturi na karage twika waziri wa Girigasha ndia kurigo nigetha ngorie uri urona utongoria wa mutumia governor thank you ni wa kuria Mr. Kangethe tondu it is dingimenya niki no riu uyu governor witu wa mutumia Kawira Mwangaza excellency style yake ya weka campaigns na ku deal na wananchi akaroge grassroots view grassroots na niyo ni kaingi niyo votaga na ndina hope ni agwika wira mwega tondu ona riu arari woman rep ri turonaga mawira mararutaga koguo ndrahoya Ngai ni akuruta wira mwega ni gutwarithi na mbere maundu maria arekaga kana ugukwanjia mako ni gutwarithia ona okorwo nyugire woman rep tukorwa na GAF fund iyo fund itawaga it's a national affirmative action fund GAF so itkorwa na mbeca nyingi ura ujurire kiune na dina answer ni 6.6 per constituency 6.6 million na Meru ina constituency shigana keda Meru ina keda ni nene muno na wanyona ha ni rutite wira we koguo ni kido million 54 koguo mbeca icio 6 million constituency ni tubeca tunini muno na nikyo ndira gu concentrate na kuthomithania
civic education na seminars all levels ona arimu ni join mathiaga eta refresher course but by the way ni ndari mwarimu ari mwarimu athomithagia ki athomithagia subject science ndathomire Kenya science yeah so niguo ndenda tondu ona Ngai ugaga ibuku riake riugaga people perish for lack of knowledge andu moraga ni undu wa kwaga umenyo koguo no nginya tu push umenyo kwanja riu tugithiega mbere uguo ona mbeca icio ni twehaga mbeca cia project we are just patron koguo ndingihota kuga ati mbeca ciakwa ni cioka 60 through riu bange ni kwandika proposal ganenganira kwa government makona kana ni proposal njega riu maka nekera mbeca icio koguo kwina project also good no mbeca icio cia hasarari ni hewatho si hena wira utari murute tiguo tondu mandu macietereire riu ni uramenya ni ndi twanjiriria na twoire thirikari itari na mbeca you know gutire mundu utoi no horo wa petroli rege titwe tugaga ni petroli ni kugura tuguraga riu prices cia haca na ku ona ye guku ni kuhaica na ona ndirendire uguo president Ruto araugire subsidy Ruto irabite gwikirwo ni former president Uhuru tondu riu ni wenjire kiri I mean if you are in a hole ndungithie riu guthie na mbere guciki tondu subsidy ni mbeca urahoya kana riu koguo ni thina ore ongerera kaba kwiyumiriria tuhoe kamucivi ndaika nyinyi riu tucoke riu tuhone koguo ni ndireciria maundu ma kwagira tondu ndakomete na promises ni aheanire ona uguo ndironaga Raila makiuga ati riu mutu ndionagwa anga petroli ndinagwa na mweri umwe ona kwivanga tumenye ni anda tugwika haha ri it's not fair kavoka he mundu kahinda akevangania riu maybe 100 days kana 6 months wona maundu matina improve ene tutigweterera 6 months tondu haena thina hake kwina githina kwina emergency so osho maraiga ati these things itinagwo ri I think it is ona dio niki mundu one ara tugo ni twanina mweri kuma apisho ona ndigwiciria koguo kindu gitingigwa tondu tiate mundu araruta mbeca vengi kana kwina maundu maingi mathiaga na mbere ha taxes ara matararira you know ona ni araigire kwanja ndirakenire muno araigire andu KRA ikorwo ni KRS ni services ti authority KRA ni mbeca cia guteithia ananchi sawa mheshimiwa ndenda turekie no he mundu urauga atirire sasa vile Uhuru alienda pia na pesa ya wazee hapana kwa nini hajapata kitu hapana ile maneno ilikuwa ora daiganie gutwarithiria wira wa kawira ri unfortunately wira wa gafundo gutire wira ikoragwa project ukarikia koguo at least we ni arakite rescue center ndenda gwita safe home todo safe home we ni ndenda riu ciana icio cia FGM ciana icio ciena twana yes mwena mawaziri aike muno aike ariko atatu the 3 district the 3 counties ginya attorney general riu ciaca no iguthi na mbere ati mutiona kindu tiguo njugire o kiambiriria mountain ni levelirwe tondu tene tutiakoragwa uguo miru at least ni tukoretwo no 1 or 2 CSs and mauruta macio no ni muroretwo ginya indi no riu gutire mountain riu ni twiganana in fact I'm happy on a Chief Justice Martha Koome eta Karamu tani riu Karamu turi iguru muno thaa ici yes na andu aya ni muroretwo muno ti muno riu muraigwa urura ninyo mutwire na maundu hindi ya Mwai wa Kibaki andu amiru mamware thirikari-ini gatagati ka muthaura ambassador na ungi kwa nyumiru utie gichagi gitari na mundu thirikari acha tiga mawe ni mane neguo muke hindi ya President Uhuru
nakuo nĩ mwarĩra biũ rĩu ningĩ hĩndĩ ya President Ruto kare atĩa aya niĩ nĩ wathekia tondũ rĩrĩ ndũrania mabiũ we hĩndĩ ĩno nĩ ndĩrona twĩ sawa ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwakoragwo harĩa riko mutire mwaga riko inyuĩ West nĩ inyuĩ twarutaga wĩra na inyuĩ twahũra mbũri yothe ĩrĩ kana kathia ndia kana antelope inyuĩ nĩ mũkoya manyama marĩa mega ithuĩ rĩu tũgatigĩrwo mathagiro so rĩu mũraigua ũru tondũ nĩ mountain nĩ ĩragwĩthirwo aca ona East eke have their time aya mweshima ayo no kwaria wa mũico nĩ rĩrĩ ukiugaga ũhoro nĩ ũragĩthurirwo bunge nĩ rĩa mbere ũrakorire kĩkũ ũrakorire andũ mahana atĩ arĩa marathurirwo kũrĩa kũngĩ nĩ ũrakorire njigua igĩtwo culture shock aca lucky for me nĩ ũraigua nĩ ndĩrarĩa Gĩkũyũ mwega ndũrogora ona ikamba no ngeragerio ũguo tondũ na Jaruo tondũ nĩ ndathire national school koguo twarĩ na arutwo a kuma everywhere gũthiĩ college the same na ndirĩ ndagĩa ũhoro ũcio wa tribalism koguo gũtirĩ ona hau parliamentary gũtirĩ na culture shock in fact ndaigua wega mũno tondũ nĩ iranyonia twĩ Kenya kweli ukamenya who is Kenya tondũ maybe mũndũ wa Pokot nĩ tũrageithaine tũkatheka ngaigua wega Mukale Mukamba Mujaruo na twaikara wega mũno so me I'm very happy very happy good thank you mũno rĩu ngwenda uge ũhoro na no kĩarie na kĩmero kiugaga ũhoro tondũ rĩu niĩ ndĩ sawa kĩndũ thũire niĩ hakwa no mehe yes na gũtikĩrĩ na manto reke njarie na kĩmero tondũ honestly ũguo ndarĩ Gĩkũyũ Amĩro othe maraigua no Agĩkũyũ maigaga matiga wa kĩmero koguo ambuge Amĩro betũ ibwega sana mũno tũbonthura na ntĩbũringa nthĩ ũguo igua ndina mĩbango mingi nyere ntingĩumba kũtarania au studio ya Inooro na nkĩra studio ya Inooro ibwega sana ategeri ba Inooro ibwega ntũbwana arua na biori boria na nkejo kairi hii ni mwanzo nitarudi hapa tena kuongea na Mr. Kang'ethe wigwa auga kiria athwire akimeme imantu ja rugo atendete rugo kuibwega sana na nasikia naona nkuona uga nuje Kimero na nuje mantu Amĩro koguo ibwega sana aiko baraba Amĩro imbiji wandingire kura itware ababwe na deputy president Rigathi na twaraniria na bauga bwatu support turi kiama kia Kenya Kwanza nkuga ibwega sana no tuibwekire kirikaniro kenu thank you very much Anto Amĩro o Kairi thank you asante sana mama safi Mheshimiwa Elizabeth Kairemia mũmbunge wa kaunti ya Amĩro nĩ magũtire na manto thank you no wagenia thank you muno Mr. Kang'ethe ketukinye hau nigetha tuthomithio githomo gĩa gũcocora ni nyona tarĩ massage ni Njoroge wa Gĩthĩnji marĩ na Charity Mwangi titago kokumago asante sana